wa ũmũthĩ no atinda na thayũ wa Ngai na no atinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndatinda na gĩkeno kĩa Jesu Kristo na ndatinda na thayũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndambararia Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na twĩ online kũndũ guothe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O harĩa ũratwĩrorera ũrĩ mwena wa YouTube, ũrĩ mwena wa fan page, ũrĩ mwena wa Theophilus TV, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ page-inĩ yakwa Bishop John Githiri na account-inĩ yakwa ya YouTube o Bishop John Githiri na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũtigũcenjia rĩrĩ ũtungata ũrĩa twĩnaguo, tũtikuma wega-inĩ wa Ngai, tũtikuma ũtugi-inĩ wa Ngai, tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na thĩ ĩno nĩ nditũ, kwĩna maũndũ mekuo maritũ, kwĩna maũndũ mekuo tũtangĩtoria, tũtarĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩrĩ Ngai atũhete nĩgetha tũmũtungate. Ndĩrenda twambĩrĩrie na mahoya, no nĩ ngwenda twambe tũheo rwĩmbo rũmwe na Ngai witũ amũrathime mũno. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ ndikwenda wike ũndũ ũngĩ mũnene na ndikwenda wike maũndũ mangĩ maritũ, o wambararie tũmoko maku na igũrũ ũkiugaga we wĩ Ngai. O harĩa ũrĩ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũrĩa ingĩenda rũkorwo rwĩ kanua-inĩ gaku nĩ atĩ we wĩ Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũhotani. We wĩ Ngai, wĩ mũtheru na wĩ mũhotani. Ũguo twaheo rwĩmbo rũrũ ndikwenda tũkorwo tũgĩte time, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, tũmwĩre we wĩ Ngai na wĩ mũhotani. Oro ũguo tu tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, hingũre na mahoya, twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na wĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũrĩ anake, airĩtu na ciana cia ngenge, mwĩ gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai, mwĩ kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũrĩ itugĩ wĩra-inĩ wa Ngai, Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Tũkĩheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Thank you. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ.
bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wĩ mũtheru we Ngai wa igũrũ, wĩ mũigua tha Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩ mũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũhotanaga mbara ciothe ona nĩ ũrũaga mbara ciothe nĩ tondũ wa ũnene waku na ũtugi waku. Wĩ mũtheru we mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ twagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rwĩmbo rũrũ rũinagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na matũrĩte marũinĩte rũtithengaga tũnua-inĩ twao makiuga wĩ mũtheru gũthera gũthera nĩwe. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, nĩ twanyiha mũno Mwathani tũgĩkwĩra wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Nĩ tuonete ũtheru waku tũkamenya ũhotani waku ona tũkamenya ti itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũiga wĩ mũtheru na tũiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ mũtheru meciria-inĩ maitũ, Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩwe tũroiga wĩ mũtheru. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona riri waku no mũingĩ. Eheria mathangania ngoro-inĩ citũ
eheria meciria mathuku thiini witu Ngai kigongona kia matu-ini tukiuga wi mutheru na twitikie Ngai kigongona kia mawi hamwe na ithuĩ ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno tuiga wi mutheru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na tuiga wi mutheru we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi Ngai wi mutheru na wi mutheru. Thank you Lord. Gutire Ngai ũngĩ tawe ona gutire hinya ũngĩ ta waku ona gutire ũtorani ũngĩ ta waku Ngai. Thayũ gĩkeno ũtorania nĩcio ũrutaga wĩra nacio. Nĩndagũtĩĩa ũthingu na ũtheru nĩ ciaku tũrĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ no tũrĩte wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Nĩkĩo nĩndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ ndakũnenehia mũno we Ngai ũrĩ tha na Ngai ũrĩ hinya ndoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai no ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twĩhitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani na harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ ya ũhoro ũyũ. Twĩhitha harĩ we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ti itherũ wĩ Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tũkenetio nĩ we Ngai. Tũtiroĩ nĩ ũgũtwĩhokera mũthenya ũyũ ona tũtiroĩ nĩ tũgũkinyanĩria mũthenya ũyũ no nĩ thengio tondũ nĩ ũtwĩhokeire ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtwĩhokeire riri waku na ũgatwĩhokera ũtorania waku. Thĩ ĩno andũ matirataũkwo na matiramenya iyũrĩte gĩko iyũrĩte thĩna na nĩ gũthira ĩrathira nekũrĩra guoko-inĩ gwaku no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ndũcenjagia ona ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu ũtũrĩte wĩ mũthingu. Reke tũgũtungate tũtarĩ na ũhinga ngoro ona tũtarĩ na rũmena ona tũtegwĩtua wĩra-inĩ waku Ngai. Thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩkwambararia na tũkiuga we nĩwe Ngai witũ. Tũiga wĩ mũtheru kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tũiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai. Thengio twĩhitha thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ na twetĩkia ũthamaki nĩ wa Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Kona
guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wakinya wa Mwathani, gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ watinda na thayũ wa Mwathani harĩa watinda, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ thayũ wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩ hamwe nawe. Na nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na mũndũ rĩrĩa atinda amenyereirwo nĩ Ngai-rĩ, akoragwo na gĩkeno ta kĩu wĩ nakĩo. No watinda ũgĩciria atĩa ũhoro wa ũthamaki wa Ngai? Nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ mategeretio nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ ma Christmas. No ndũgathame mũtambo-inĩ ũhane mũgithi. Mũgithi ndũthamaga mũtambo-inĩ. Mũtambo wa mũgithi wĩ reri-inĩ, ndũthamaga reri-inĩ. Mũgithi ndũthamaga reri-inĩ, kana nĩ ndoro, kana nĩ riũa, kana nĩ mbura, ti kaingĩ ũthamaga. Wanyita raini ĩmwe ũguo, ũtwaranaga nayo nginya harĩa ũrendwo ũkinye. Mwathani arogocwo. Tũtigathame mũtambo-inĩ kana tũthame reri-inĩ, tondũ muoroto witũ nĩ Ngai, gĩkeno gitũ nĩ Ngai, hinya witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega, ta ciumia ithatũ ũguo inya, nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ me thĩiniĩ mũno, o harĩa twambĩrĩirie thĩiniĩ wa ibuku rĩa Esther 4. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ maritũ mũno na maũndũ mena Ngai. Na andũ-rĩ, ũira ũrĩa mararuta-rĩ, nĩ ũira ũrakenia ngoro yakwa atĩ nĩ menyanĩte na Ngai mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Nĩ ndĩramenyire Ngai ũrĩa itaramũĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene. Mwathani arogocwo. Ta he mũtumia ũmwe wahũrire thimũ hĩndĩ ĩngĩ na ndĩrethire namba yake ndĩramĩaga. Na ngwĩciria arĩ bũrũri wa UK kana USA. Na akĩnjĩra na mĩaka 60 kĩndũ. No nĩ iguĩte maũndũ marĩa Ngai arenda igue. Rĩu ena ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa atarutĩtwo nyinyi-inĩ-rĩ,
nĩ aragoca Ngai nĩ kũreka arutwo mahinda-inĩ maya. Ũguo nĩ akeneire Ngai. Na nĩ ndĩragoca Ngai mũno tondũ tũtiramũkĩra thimũ o cia mathĩna. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ tũramũkĩra thimũ cia rĩrĩ, nĩ ũtũmĩte ngoro yakwa ĩrirĩrie Ngai mũno. Nĩ mwĩrutanĩirie mũno ciugo iria irauma kanua-inĩ ka andũ. Na nĩ mũtũmĩte tũhingũke maitho. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ harĩ mũtumia tũtũnganire nake kũrĩa Aga Khan tũthiĩte tondũ wa maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu Engineer. Na ndĩraririkana rĩtwa, nĩ marĩtwa rĩngĩ ndimanyitaga. Na nĩ mũtumia mũniaru. Ona agatũmenyera o hau. Agatũmenyera handũ haraihu mũno. Mwathani arogocwo. Ũkĩra Ngai nĩ thengio. Mũtumia ũcio agakwĩra nĩ njiguĩte nĩ ndaũkĩtwo nginya nĩ mĩgambo ya Ngai. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũkĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo andũ aingĩ ngoro ciao irarĩ ndwaru. Meciria mao makoretwo me marwaru. Mĩĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna. Na rĩrĩ ndũrona ndaimono njũru. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ta kuohwo nĩ ndaimono ya ndini. Ĩyo ndĩkuaga. We nĩwe ũngiuma ũmĩtige na ndũngĩkũmithia ndini. Reke ngũcanũre hau. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũngĩkũmithia ndini. Aca. Ndĩkũmithagio. He ndaimono ithatũ itakũmithagio. Ũbatiĩ gwĩka ũndũ practical. Cikwĩroreire. Ndaimono ya mbere nĩ ya ng'aragu. Wĩna ng'aragu rĩ, no nginya ũrĩe. Angĩkorwo ndwĩhingĩte, ndũngiuga cindũ nĩ ndakũma ng'aragu ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgendo rũthiĩkaga wĩ mũhũtu ũngĩkorwo nĩ kwĩhinga wĩhingĩte, tondũ psychologically nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Na nĩ harĩ ndaimono ĩngĩ ya toro. Ũngĩigua toro ndũngĩigĩra moko haha maitho-inĩ. Tĩ ndakũmithia toro ũyũ. Ona ũgeragia kuoya nginya gatambaya ta gaka. Sorry, ũkaigĩrĩra. Na ũgakora no ũracũka. Na hĩndĩ waheherwo rĩ, tene tweragwo tumenja tũhũrwo nĩ rũhuho. Ndiũĩ kana nĩ mwakorerire hĩndĩ ĩyo. Tweragwo tumenja tũhũrwo nĩ rũhuho nĩ wĩra ũrĩkũ twarutaga. Tondũ tigwo mwaka twagĩkaga. Nyũmba ici itirĩ tawa, nĩ karĩa getagwo kanyitĩra. Arabu tũikaraga hakuhĩ nako. Anga ĩkaĩ hygiene yarĩ kũ hĩndĩ ĩyo. Tũikaraga hakuhĩ nako ũkahihagia ndogo ĩyo. Ithuĩ Ngai tũiguĩrĩire tha twĩ na inyuĩ, kana tiguo andũ a Ngai? Nĩ Ngai tũiguĩrĩire tha. Ũrohihia ndogo ĩyo rĩu. Mwathani arogocwo. Ũngĩona maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. Ndaimono ya nda na ndaimono ya toro. Mwathani arogocwo mũno. Ng'aragu, toro. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũnjĩra nĩ ĩrĩkũ? Twĩ thĩinĩ wa Danieli 7 na ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ona ũmũthĩ tũkũingĩra o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 104 na tũtikũrĩkia. Nĩ ndĩramwĩrire kũrĩ mabuku twĩrĩkagia na kũrĩ tũtarĩrĩkagia. No rĩu rĩa 104 rĩ, nĩ rĩkinyaga handũ ũkaigua tũkwenda gũthianga. Nĩ rĩgucagĩrĩria rĩkagucĩrĩria. Ũgakoraga nĩ ũikũrũkire mũno. No Ngai witũ no mũtugi. Na nĩ wega rĩrĩ tũgĩe na muoroto ũmwe ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Rũciũ nĩ tũkaingĩra ibuku-inĩ rĩngĩ Ngai witũ atwĩhokera na Ngai witũ atwĩtĩkĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ tũtingĩtigithĩria na tũtikuma reri-inĩ na tũtigũte muoroto. Mwathani arogocwo. Nĩgetha
tuhote gutaukwo. Na rekei ndimwire, hoyai Ngai amuhingure maitho ma na thiini nigetha wone haraihu. Andu ni kuga maroiga na kanua. Waigua maandiko makiuga ati andu aya mandeana miromo na ngoro ciikuraihu na niĩ-rĩ, niguo andu a Ngai ni kuga maroiga na kanua, ni kwiyugithia mareyugithia. Matirataũkwo na matiranyita na matiramenya, marĩ o mĩhang'o-inĩ, marĩ o mawĩra-inĩ mao, marĩ o mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. No mũthamaki wa thamaki mũrango nĩ aringaringĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwarahuka, andũ mathaithe Ngai mũno. Nĩ ihinda rĩa kwarahuka, andũ mahoe Ngai mũno, na andũ moime cioho-inĩ cia mawaganu, andũ moime cioho-inĩ cia ũiru, cia njuko, cia rũmena. Tondũ ũiru, okorwo he kĩndũ kĩninĩte thĩ ĩno nĩ ũiru. Okorwo he kĩndũ kĩninĩte bamĩrĩ yanyu nĩ ũiru. Na rĩrĩa tũrĩingĩra gatagatĩ-inĩ ka curses imwe cia iria ngoragwo harĩrĩirie, na njugĩte nĩ ndĩrutana, nĩ harĩ curse ĩmwe ĩtwaranaga na ũhoro wa ũiru mũno ĩtagwo polygamy. Polygamy and its curses. Tondũ ithuothe ũthiaga ũgakora twĩ kategori-inĩ ĩyo ĩhutĩtie andũ angĩ mũno mũno mũno. Nĩ ũthiaga ũgakora polygamy ĩhutĩtie andũ kĩndũ 99.99%. Nĩ andũ anyinyi mũno matahutĩtio bamĩrĩ-inĩ icio. Ona gĩko baba wanyu arĩ mũhunjia, aciarĩtwo nĩ mũthuri wa atumia erĩ. Niĩ ndirĩ wa polygamy tondũ rĩrĩ, baba witũ-rĩ akĩrĩ mũhunjia, nĩguo arĩ apostle, na arĩ bishop, na arĩ pastor. No gukaguo-rĩ arĩ ũ? Wathenga harĩ gukaguo-rĩ, ũrĩa baba wanyu angĩta guka arĩ na atumia igana. Acio kwanja ũkoraga marĩ na ana atano. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ tũrĩtaũkwo nĩ mĩĩkĩre ya Ngai ya maũndũ nigetha ũnyite. Tondũ andũ nĩ matũrĩte mohetwo mũno nĩ cioho ici, na kũhenagio na kũmakagio nĩ ndini. Mũtikũmakio rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa andũ kuohorwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩka atĩa? Kuohorwo. Bwana asifiwe. Kuohorwo nĩ kĩĩ? Githĩ ti gũkũũrwo? Githĩ ti kuma mehia-inĩ? Ĩni, ndũgĩtaũkwo na ũnyite hau. Bwana asifiwe. Kaingĩra na niĩ thĩinĩ wa Thaburi 104. Psalms 104. Tũthome mĩraini ĩrĩa ĩho, na yatũingĩingĩria harĩa tũgũkinyĩria ũmũthĩ, harĩa tũkũrĩkĩria ũmũthĩ service ya ũmũthĩ. Ona tũngĩrĩkia yothe, tũthome tũrĩkie, hau nĩho tũgũkinyia. Nĩkĩo ũrona ndinacoka na harĩa. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndakwĩrire nĩ kũrĩ mabuku twĩrĩkagia na nĩ kũrĩ tũtarĩrĩkagia. Nĩ kũrĩ mabuku twĩthomaga mothe na kũrĩ tũtarĩthomaga mothe, ũgatigwo ũgĩthomera. Na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩ ndĩramenya nginya hau tũkinyĩte-rĩ, rĩu nĩ njũĩ ndũngĩtera-inĩ na ndũngĩũra mũno, na wĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, Theophilus TV, na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ngatho kwĩ Ngai, nĩ ngatho kwĩ Ngai. Ngai nĩ wagĩrĩire o ũguo tu. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ mũgũ cancel kĩrĩa kĩ haha, ndĩrona message icio wega, na mũthĩ nĩ kwendaga kũhutia marĩtwa merĩ matatũ. Screen ĩyo good. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩ mwena-inĩ ũrĩkũ? O twĩ YouTube. Tambĩrĩria na harĩa ũguo rũgongo biũ. Na mũthĩ nĩwona nĩ Tuesday ya 22nd December. Mwaka nĩ ũthirire. Bwana asifiwe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njoki Rahab, ũkoiga praise the Lord.
online church, amen. Jo club Ngai akurathime. Ni model to praise Almighty God. Bishop and the Theophila's family tuned in. Karibu Bishop, amen. Ngai akurathime muno. Naomi Wambui ndakuona uroiga good morning church, what a good day God has given us, amen. Ngai akurathime muno na gwike wega ndona torugio kundu kungi, amen. And praise God. Fifa si blessed nendi kitu ni kamera eno imwe uguo muguka nigetha muthondeke kamera eno imwe. Fifa si blessed, praise God. The Theophila's TV family ukoiga we tuned. Ngai witũ mũrathime muno na mwike wega. Lillian Muthoni, amen. Lady Aduta, praise God. Bishop and the Theophila's church, amen. Margaret Wairimu ndakuona, na Wambui ndakuona, Shena Joki, Nancy Bush ndakuona, Elizabeth Kelly Joklahab, Hannah Wambui, Irene Njoroge, Benedita Ndegwa. Ngai amũrathime muno na mwike wega. Ithuĩ akirutia marĩtwa marĩa makĩmũrũgamĩrĩire muno. George Mariga ndakuona, Mary Karaja, Rustabe Wagoi ukoiga we present. Ngai military, Ngai amũrathime muno. Mwarĩ wa Sayuni no ndakuona, ndona nĩ mwĩyũmĩrĩirie, Ngai amũrathime muno na mwĩke wega, na nĩtũmwendete muno nĩ tondũ wa Mwathani. Tũkoretwo tũrĩ rũgendo-inĩ rũhũthũ, na nĩ wega kũgĩa na ũgĩ, na nĩ wega gũtaũkwo nĩ ihinda na mathaa. Tũtibatiĩ gũteanga time ni kuingira direct kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime muno. Rĩu nĩ mũrekucirĩ mwena wa YouTube, tareke tũingĩre mwena-inĩ wa fan page, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kamera ĩno no ĩrathiĩ kambando, no ndona andũ anga nĩ mainũkire. Pascal Mũthanga nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Jerry Mbũrũ nĩ ndakuona, batia biũ nĩgetha kĩmuone. Jerry Mbũrũ, yes. Ngai akũrathime muno na mwĩke maũndũ mega. Inyuothe Ngai amũhotanĩre na mũtoranĩre. Emma Mathenge, Margaret Jabi ndakuona, Kaya Simaina, Jessica Ranja, Ngai amũrathime muno na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Karen Jane Karen, Ngai amũrathime na mũtoranĩrie. Mwarĩ wa Mwangi nĩ ndakuona, Ruth Kamanda nĩ ndakuona, Keti Wanji nĩ ndakuona, Jane Muthoni nĩ ndakuona, na Ngai amũrathime muno na Ngai witũ Keti Wanji nĩ acokirie ndaimono ya ndini, ndaimono ya ng'aragu na ndaimono ya toro. Ngai witũ amũrathime muno na mwĩke wega. Thank you muno Rama Anna ndakuona, Ciku Njoroge, na Ngai amũrathime, na nĩtũmwendete muno nĩ tondũ wa Mwathani, na ũtonania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ live mwena-inĩ wa fan page, arĩa othe marĩ YouTube, arĩa othe marĩ Theophila's TV. Ngai amũrathime muno na mũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega. Ngai amũrathime. Nĩ waguũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 104. Wakinya handũ kiuge imeni, nĩgetha rĩrĩ woe karamu gaku na karatathi, kana harĩa ũkĩandĩkaga kanoti gaku, no kone karaini kamwe tu kwandĩka. Nĩ njũĩ rũciũ nĩ gagakorwo karĩ ũteithio harĩwe. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa gatha Jehova. Githĩ tũtiambĩrĩirie na ũhoro wa kũgatha Jehova? Jehova Ngai wakwa, we ũrĩ mũnene mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩgwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru. Ũcio nĩ Ngai. Na hau twambĩrĩria rĩ, ũririkane tũkwambagĩrĩria verse 2, no twambĩrĩria verse 1, tũikũrũke ũguo, na nĩ reference ya Danieli 7. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩrakena nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marahũra thimũ makanjĩra maramiuga rĩu ta voitĩrĩ. Ĩtagwo voitĩrĩ kana poem ũguo. Nĩtuĩkĩte ũteithio mũno kũrĩ o, na mabuku marĩa twathoma makamoigaga tarĩ poem. Na ndagocaga Ngai mũno njiguĩte ũndũ ta ũcio.
na ndona kindu kiega ta mundu rahura thimu kwira rũĩ ngũbũraga thimũ ngũgeithie na ngũmĩrĩrie na ngwĩre nĩ ũreka ũndũ mwega. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa gwĩkĩra ngoro citũ hinya, tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mahũraga thimũ gũkũ, we nĩ wĩra ũtũmwathire mũkĩruta we gĩthire no gĩtagwo mũndũ agĩgwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ-inĩ angĩkorwo ndakũĩ kĩhumo ndakũĩ kuma kũrĩa ũgĩciarĩtwo, ũigua gwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ-inĩ na ndakũĩ, ũkamenya rĩu nĩ matharaũ mambĩrĩria. We gĩthire we Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na Ngai witũ nĩ atũigĩrĩre tha. Ũguo no twamũkagĩra anja maũndũ mega kuma kũrĩ inyuĩ, kuma ngoro-inĩ cianyu. Ĩĩ nĩguo nĩ nyitĩte, nĩ ndaũkĩtwo, nĩ menyete. No rĩrĩ wamenya rĩ athĩka, wamenya athĩka, nĩ ũmenyete athĩka, athĩkĩra kiugo kĩa Ngai, athĩkĩra mũnabii wa Ngai. Githĩ tũtithomirie ũguo kĩroko? Athĩkĩra mũndũ wa Ngai, athĩkĩra kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa we, Ngai mũtũũra muoyo. Atĩ Jehova egwĩkĩte kĩ? Ũtĩĩku. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno. Egwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru. Kwĩgwĩka nĩ kwĩhumba, tondũ gĩkũyũ gĩkĩ kĩa Biblia ĩno nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ, na niĩ ndikwenda kĩhũthahũthio nĩkĩo njikarĩ ona gĩkĩ. We ũkwenda kĩu kĩhũthahũthũ tũtirĩ hamwe, tondũ nĩ tũrĩtwo tũtikarutarute kana tuongongerere. Ũrĩa ũkarutaruta akongererwo kĩ? Na ũrĩa ũkongongerera agekwo atĩa? Ngai witũ arotũteithie. Atĩ wĩgwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru. Mwathani arogocwo. Reke tũcokere kamũrĩni ka mbere. Ngoro yakwa gatha Jehova. Ĩ Jehova Ngai wakwa, we ũrĩ mũnene mũno, wĩgwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, wĩgwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai mũtĩĩku na atĩĩtwo nginya nĩ ndaimono. Na wĩtĩkie rĩ, ta ririkana mũndũ ũrĩa weyĩtaga Legion, ndaimono iria cieyĩtaga Legion. Rĩrĩa gwatuĩkire barabara ĩyo nĩ ĩkũgerwo rĩ, githĩ mũndũ ũcio ndagĩtũra na kũu mbĩrĩra-inĩ na kũu kũndũ gwĩ gĩko, atũraga etemengaga na yũrĩte ironda mwĩrĩ wothe, na barabara ĩyo ndĩagerekaga nĩ ũrĩa barabara ĩyo yarĩ njũru na yathũkĩtio nĩ ndaimono icio. Githĩ ndũrĩ na ndaimono icio cia mĩkĩra-inĩ ya njĩra nĩ tũrĩ cia address, tondũ gwĩ kũndũ gũtuĩkaga atĩ hau hatingĩrĩkaga. Ti Ngai ũkoragwo hau, nĩ Saitani. Hau hatigerekaga, kabarabara kau kang'ania rĩ, gatigerekaga, no nginya ũrĩhũrwo ngeta. Nĩ koru, ti kabarabara koru, nĩ ndaimono iria ciĩ hau na igũthengia atĩa barabara-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ona gũkĩrĩ gatũra wĩragwo, gatũra gaka rĩ, ndũngĩthiĩ ũtukũ. Cigũkinya 1:30. We nĩ wĩbange, na he kũndũ ona gũkũ Nairobi ona ta Thika Road gũkũ ihunguro-inĩ ici, na thirikari nĩ ĩrendwo ĩkie ũndũ ihunguro-inĩ ici, ndaraca ici. Tũrĩ na haka makĩcĩrĩa harĩa Thika Road kwambata ũguo. Hau ũkoraga ona wĩ matatũ-inĩ kana ũhetwo rĩngĩ lift nĩ mũndũ ũgĩikũrũka ũguo, ũkona rĩngĩ nĩ gĩthaa gĩa 2:30 kana nĩ 3 kana 1:30, hau atumia marakĩra ihenya, tondũ atĩ nĩ horu hegũkinya 6, tiho hena thĩna. Hau nĩ ũmbi wa Ngai. Ndaimono icio ciũkĩte kwĩhitha hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ igũthenga, tondũ ũrutani ũcio wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa Jesũ kwĩhumba ũtĩĩku
kwĩgwĩka ũtĩĩku barabara-inĩ wa kĩgera. Ndaimono ikĩmũria haiya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, woka tũnyarire ihinda rĩtanakinya, cigĩcokaga na thutha tondũ wa ũtĩĩku. Nĩkĩo ndakwĩra atĩĩkĩte nginya marima kwa ngoma. Mwathani arogocwo. Twĩre tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, tondũ ndaimono nĩ irakũrana atĩrĩrĩ, Jesũ okĩte nĩ tondũ wacio, okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na kĩrĩa kĩũrĩte rĩ, tarekei twambe tũranie haha ariũ na rĩithe witũ, gũcaria kĩracario gĩtetwo kũ? Mwathani arogocwo. Na atĩ ũngĩ kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ũguo nĩ kũũra kĩũrĩte gĩkoima moko-inĩ ma Ngai, nĩ kũũra kĩũrĩte gĩkoima moko-inĩ ma andũ ao, nĩ kũũra kĩũrĩte gĩgathiĩ gwĩtũria kũndũ ithaka-inĩ na kũndũ miungu-inĩ, kĩohagia andũ, kĩnyuagĩre andũ thakame hau. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo Jesũ aigire barabara ĩyo ndĩgeragwo akiuga niĩ itakĩrĩ niĩ inyuĩ, lazima nipitie hapa. Mwathani arogocwo. Na agerera ho ũira wa ma, ndaimono icio ciamuona nĩ tondũ nĩ egwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru. Na ũkaru rĩ nĩ riri. Ndaimono itingĩetiririe riri wa matu-inĩ, na itingĩtiria riri wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũkĩmenyeka rĩu nĩguo kwo. Twĩre tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ tũthiĩ tũingĩre harĩa rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. Na barabara ĩyo yageragwo tũnwarĩirie ngũrwe, tondũ nĩo marĩ ene ndaimono icio. Nĩkĩo gĩtũmaga nĩ ũthiaga kũndũ kũmwe nduka-inĩ na ndanamwĩra ũgakora akinya gũkia mũndũ gĩtungu gĩkũrorete ũguo na mũkawa-inĩ. Na ũkĩgũtha kũgũrũ, ũhĩtagia ũkagũtha metha, tondũ nĩ Ngai ciene ũragũtha. Ona no ĩkũrũnde, ũgĩthiĩ kũmĩgũtha ũgakoraga ona no ita irio thani. Nĩ gũthaka na Ngai cia kũndũ kũu. Mwathani arogocwo. Kana ũkaimba kũgũrũ, ũkũgera nĩ ndĩragũthire nyamũ. Nĩ tarĩ mũndũ ũmwe twarutaga wĩra nake, wetagwo Godfrey Maiga. Agũthire nyamũ ya mũndũ ũmwe warĩ Mũcaina ũrĩa warĩ mwene casino Floridas. Aikarire mĩeri 6 kũgũrũ gwĩ kũimbu. Ngĩmwĩra nĩ ũthire kũgũtha atĩ hii ni pusi kama ingine. Arĩ Mũbaruya. Akĩmĩgũtha iteke. No akĩmĩgũtha iteke aiguire tarĩ ihiga. Onjugire kũgũrũ kwa kamba kwa. Na gũkĩdislocate na nĩ nyamũ. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra tiga, nĩ ndamũkanĩtie ngamwĩra tiga, ici tigana nacio. Nĩ nyamũ ĩna magũrũ mana no nĩ ihiga, nĩ kĩndũ kĩũmũ. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Na in fact nĩ kũhoya twahoire mũno kũgũrũ kũu kwarĩ gwa gũthiĩ. Na ngĩkĩgũtha ndarĩ hau, ũguo nĩ ndataũkirwo na ngĩkũhoera mũno. Na ngĩgũthutha na maĩ ũtukũ ũcio wothe. Nĩ ikarire mĩeri ĩrĩa atarĩ oka wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ndaimono ici nĩ cikaraga bara-inĩ. Na ũkoraga andũ magĩcinamĩra makarora ũguo. To cikarĩte hau barabara-inĩ na rũbaũ rwa ngeta. Nĩ ndaimono. Haiya. Na barabara ĩyo ndĩgerekaga. No Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ tondũ nĩ egwĩkĩte ũtĩĩku na ũkaru akĩgerera barabara ĩyo. Na wene itũũra rĩu na arĩa marĩnyitĩte mĩgwate na ngũrwe nĩ tondũ wa ũtonga wa ngũrwe. Ndaimono cia itonga cia itũũra rĩu ciahocario mũndũ-inĩ ũcio. Ũguo ndaimono icio nĩcio ciarĩithagia ngũrwe, no arĩithi matiakũranaga na matiamenyaga. Ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo cioima cierekerio ngũrwe-inĩ, ciacokire kwao rungu rwa iria ndaimono. No atũika ta thĩ nyũmũ ĩ, rũũru ruothe rwa ngũrwe ona ruo rwarĩ o ndaimono nĩ macocara maritũ mũno makĩingĩra rungu rwa iria. Na mũndũ ũcio nĩwe wa mbere kwĩra Jesũ, niĩ nĩ ngũthiĩ nawe kũrĩa ũgũthiĩ. Jesũ akĩmwĩra ĩhĩ, inũka mũciĩ. Ũyũ nderirwo ambe athiĩ akeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Rekei tũtaũkagwo nĩ maandĩko. Inũka mũciĩ. Ũcoke, nĩwanyita, nĩ wakinya mũciĩ. Nĩ ndakinya. Wakinya mũciĩ rĩ,
andũ itũra makuona arĩa marakuohete na arĩa marakũrogete rĩ, na mamenya biacara yao ya ngũrwe nĩ yathũka rĩ, ũcoke we ume hau ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩa gwĩkũra. Na nĩkĩo andũ aingĩ maregaga nakĩo gĩkĩ gĩa gwĩkũra. Igongona rĩa deliverance nĩ rĩbataraga igongona rĩa kũmomora kĩgongona kĩrĩa ũhandĩirwo igũrũ rĩa ũtũũro waku. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona ona Gideoni erirwo momore kĩgongona kĩa Ngai ithe na ũhoro ũcio nĩ waragia mũno. Bwana asifiwe. Tondũ ithe nĩ arĩhĩte thogora wa gwaka Ashera na gwaka ngai cia Baali thĩinĩ wa mũciĩ gwake. Danieli nake akĩrwo rute ndegwa, ruta ng'ombe, na kwanja akĩrwo rute mũhĩa mĩaka 7, amĩthĩnjĩre kĩhingĩro-inĩ, kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wĩgwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru nĩwe tũrambararia, niwe turanenehia, niwe turagoca, na niwe tukuga nĩ mũtheru. Tondũ egwĩka ũtĩĩku ona ũkaru, ona agerera gatagatĩ-inĩ ka maĩ matimũrindanagia. Mwathani arogocwo. Ona wagerera mwaki-inĩ wĩhumbĩte Ngai ũyũ, tondũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ mũtĩĩku, ona wagerera njũĩ-inĩ itingĩkwĩhia ona wagerera mĩaki-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Mũndũ ũcio wĩtagwo Legion, kũringana na ũrĩa tũrĩte ohetwo, na ũrĩa tũrĩte nyitĩtwo mĩgwate meciria, na ũrĩa tũrĩte na mĩnyororo mĩnene, onire atĩrĩ mũndũ ũyũ wa njohora rĩ, niwe batiĩ kũrũmĩrĩra. No we Jesũ nĩ aramenya ũrĩa areka, akĩmenya tondũ nĩ ndatheria ũyũ na nĩ ndamuohora kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, ona akinyithia magũrũ kwao mĩciĩ nĩ etigithũkanĩtie na bamĩrĩ ciao na kĩhumo gĩake, akĩmwĩra abokinye mũciĩ, abothiĩ mũciĩ, andũ ikinyie mamerekeirie kwao mũciĩ, andũ ao mamuona makĩmaka. Na amenya matiamakaga nĩ kuohorwo, nginya na Farisai rĩu na matiamakaga nĩ andũ kũhonio, matiakenaga nĩ andũ kũhonio, mamakaga nĩ woi ngũrwe citũ ikũrĩithio nũ woi no ahonio ũyũ, ona no gũthũcu makue nĩ andũ kũmũrĩka. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ũmũthĩ ũyũ, itumumu cia ihinda rĩrĩ citingĩenda kũhingũrwo maitho, ti aingĩ mangĩenda kũhingũrwo maitho, tondũ nyũmba ciao nĩ irehũnia na ũtumumu ũcio. Wonje wa ihinda rĩrĩ ti aingĩ mangĩenda gũkorwo marĩ agima, ti aingĩ, ndiroiga othe ũnyite mũno, tondũ bamĩrĩ ciao nĩ irarĩra wonje-inĩ ũcio. Ũguo marĩaga indo nyonju nda-inĩ ciao, na nĩkĩo mĩrimũ ndĩkaga gũthiĩ na mbere na gũtherema ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, tondũ mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca cia kĩonje. Ũgũkĩenda gũikara wĩ mũgima nĩkĩ? Katarĩ kĩo ũrona ũgĩkinyia mĩaka igana ũna, tondũ ũrĩaga mbeca cia kĩonje, we ũnyuaga kĩonje, ũhihagia kĩonje, ũkomagĩra kĩonje, ũkaigĩrwo wheelchair-inĩ onawe. Andũ aingĩ nĩ makenagĩra mũno wonje wĩ kwao mũciĩ, nĩgetha moimĩre bara na kabakũri na gathani. Mwathani arogocwo. Ũtuĩkĩte biacara, nĩ ta ũrĩa mathiko marakinyĩte handũ magatuĩka ceremony. Korona yoka marahurunjirwo, na waga gũthiĩ mathiko ma baba wa mũndũ kana mamamu wa mũndũ kana matata wa mũndũ kana macucu wa mũndũ akarakara. Mwathani arogocwo. Kwĩ handũ harakinyĩte hau, na gũgatuĩka nĩ gĩcemanio kĩa mawaganu, tondũ mathiko-inĩ rĩ ndũngĩkĩũrio ũkire gwĩka atĩa, nĩ kũramenyeka ũkire mathiko na we ti kũndũ kũingĩ ũtĩraga. Ngai witũ no tũteithie. Bwana asifiwe. Ngai wakwa we ũrĩ mũnene mũno, wĩgwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkaru. Ngai ũyũ witũ nĩ mũnene na nĩ egwĩkĩte ũtĩĩku na ũkaru. Bwana asifiwe. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtaũkagwo nĩ maũndũ na tũtikahiũhage gũikara ta tũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Acio nĩ ega Legion marĩithagia ngũrwe, ũmũthĩ andũ mararĩithia nyaru,
makarĩithia ngarĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, makarĩithia pet cia nyoka, makarĩithia nyamũ cia mĩthemba mĩingĩ, na ũhoro ũcio no tũkĩwarĩtie na tũtigũgĩcoka hau. Bwana asifiwe. Tareke tuthiĩ na mbere na Thaburi 104, tũingĩre rĩu kamũra-inĩ ga kerĩ. Ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo, ũcio nũ? We nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ rĩa kĩandarũa. We nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ ta kĩandarũa. We nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ, nĩwe ũtambũrũkĩtie kũrĩa matu-inĩ ta kĩandarũa. We kĩandarũa nĩ ũngĩreciria nĩ kĩandĩke thĩinĩ wa Biblia? Githĩ mũtigĩtandaiyagia kĩandarũa mũkĩanĩka mbembe, mũkĩanĩka mboco, na kũrĩa gĩtarũkĩte atumia mekĩo matumaga wega nĩgetha mbembe icio itigaitĩke. Mwathani arogocwo. No Daudi arera Ngai, we nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ. Igũrũ rĩrĩ nĩwe rĩtambũrũkĩtie ta kĩandarũa. Mwathani arogocwo. Na rĩu hau nĩho tũrĩ thĩinĩ wa Revelation, thĩinĩ wa Danieli 7. Bwana asifiwe. Ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo. Ũtheri ũrĩa Jesũ witũ ehumbĩte naguo, na ũrĩa Ngai Ithe mehumbĩte naguo na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ta nguo. Nĩwona ũguo nguo ĩno ĩroneka nĩ ya mahũa, na nĩ gacatigara na ngagaka nganako nĩ ndĩgacokaga mũno. Nĩ atĩ nawe Bishop, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ kagocithagia Ithe witũ. Ngoiga atĩrĩrĩ, ũguo ũrona nguo ĩno no kuona nĩ ya mahũa-rĩ, ũguo nĩguo ũtheri wa Jehova Ngai wonekaga, tondũ wĩhumbĩte ta nguo. Ũguo nĩguo ũtheri wa Jesũ Kristo wonekaga, tondũ wĩhumbĩte ta nguo. Bwana asifiwe. Riri, githĩ tuonire ona Isiraeli makĩona riri wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩa Musa, makĩambĩrĩria gũcoka na thutha, nginya makaina magĩrwo ũguo mehithe riri ũrĩa Ngai witũ areketie kana arekereirie igũrũ rĩa ndungata yake Moses. Bwana asifiwe. Atĩ ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo. Ũtheri ũyũ ũroneka haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Twathoma haha kĩanda nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũnyita wega. Mwathani arogocwo. Ona rĩu nĩ njũĩ nĩwambĩrĩirie, tondũ andũ aya nĩ andũ ogĩ, nĩ mwambĩrĩirie kũnyitithania. Ũtheri ũrĩa wonekanaga harĩ kũrĩa nĩ mũraika na nyitĩte kĩndũ kĩrĩa anyitĩte nĩ rũhiũ. Rũhiũ rũu anyitĩte nĩ rwa magetha. Nĩ magetha marĩkũ? Aroiga egũthũkia maciaro nginya ma mĩtĩ yanyu, nĩ gũka aroka. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo. Ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo. Ĩni ũtheri, no ũtheri ũyũ-rĩ atũire ehumbĩte ta nguo-rĩ, kaburi-inĩ-rĩ gũkoragwo nduma. Mungu-inĩ ũrĩa Jesũ Kristo aikirio-rĩ, nĩ mũthuri ũcio wetagwo Josefu Arimathea-rĩ, ahoya mwĩrĩ wa Jesũ Kristo athiĩ kũrĩa thamaki na thĩnjĩri Ngai etĩkĩrio mwĩrĩ wa Jesũ Kristo-rĩ athiĩ aũthikĩre. Na nĩũĩ bamĩrĩ ĩyo ĩrĩagĩra ũndũ ũcio ona ũmũthĩ. Githĩ arĩa mathiaga kuona Mungu ũrĩa Jesũ athikirwo matirĩhaga? Thirikari ĩyo ya kĩrĩro na county government ya kĩrĩro yakorwo gũtirĩ andũ aici ta gũkũ gwitũ Kenya-rĩ, ũririkanie atĩrĩrĩ, he kĩrĩa magayagĩrwo, tondũ nĩ wene mũgũnda na kũu gũtirĩ corruption. Tangĩkorwo ĩrambĩrĩirie ira, tondũ wa mũndũ ũcio kwĩrutĩra kũruta igongona. Nĩ igongona arutire rĩtũraga rĩrĩagĩrwo ona ũmũthĩ na rĩthiaga kuonwo nĩ thĩ yothe. Igongona rĩrĩa Josefu arutire ĩkanetagwo Joseph Arimathea. Mwathani arogocwo.
athie aruta mwiri wa Jesu Kristo authika ndenda gukuonia uhoro wa utheri nigetha utaukwo no nyite awikia Mungu ni acokirie ihiga mko Mungu-ini ri kwari nduma no Jesu one ku ndaikarire nduma-ini iyo tondu ndangietikirire guikara kundu kwina nduma na uria okire gutoria na uria okire kuruturura thino etari gikingirio ni daimono na niwe ithe wa nduma akimenya riu tigo guria ciria ati nawarikia wira kunjikia guikia mwiri wakwa nduma-ini ni guikuruka kuguri ngukore ngire safi mwathani arogocwo riu ni safi ndiragira watikia nduma-ini watigira ndakinya nduma-ini ureciria ni mwarikia wira ni gukandira ukakugira safi mahinda maria ehumbirie utheri ta nguo alikuruka kuria gwa saitani ona ndaririe wekelea kifunguo hapa ukarucio liriucio daimono cia mwana ni gutetemeka cia tetemekaga mwathani arogocwo Ngai toro tuteithia ari na ithe witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na akinengerwo safi tondu kiranengerwo ni utheri ucio ehumbite ta nguo na ni wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mwathani arogocwo riu nake mundu gwitwo Danieli mundu gwitwo Amos mundu gwitwo Isaia tondu megutucokia na hari uguo na hari uguo thiini wa Danieli 8 uhoro wa gutamburukia utamburukia ki iguru ta kiandarua kwi handu he gutinya iguru riri na thino inaine mwathani arogocwo kuonekane hinya ukiuma gite-ini gĩa thamaki kuonekane utorani ukiuma gite-ini gĩa thamaki Ngai toro tuteithie Bwana asifiwe utuire wihumbĩtie utheri ta nguo we niwe utamburukitie iguru ta kiandarua we niwe utamburukitie iguru ta kiandarua uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga na guciria ni twanyitanira hau na ni wataũkwo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na ni wataũkwo rĩrĩ utheri ũyũ ũrĩ kũrĩa ũgeraga rĩ nĩ wĩtigĩragwo na nĩ wonekaga nikio kuona utheri ũyũ ona waikio kaburi-inĩ tondũ utheri nĩ Jesu Kristo rĩ ndũraikara kaburi-inĩ ndũraikara ona thigari iria ciarihirwo cikirwo cikari hau mũrango-inĩ na makihakwo thigari nĩ ihakagwo thigari ciambĩrĩria makirwo atĩrĩrĩ wona andũ moka mũmere atĩrĩrĩ arutwo ake marokire na maramũiya ũtukũ maramũthengia ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ thigari na ciĩna mũcinga na ciĩna hiũ rĩ tiga mũrutwo ũmwe wa Jesu Kristo itoĩ harĩa acomorire kahiũ ũgwĩtwo Petero rĩ na acokire akĩrwo agacokie kahiũ njora rĩ mwathani arogocwo no nĩ ũndũ wa hinya wa mbeca nĩ meharĩirie na nĩ meharĩirie kũu nduma-inĩ kũu kaburi-inĩ rĩ wĩna Ngai rĩ kwĩna ũtheri na nĩkĩo kũriũka kwa andũ akuũ twakinyĩrĩra ũhoro ũyũ wa gũthoma ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ ibuku rĩa Athesalonike 4 Athesalonike 14 Athesalonike 4 chapter 4 na Athesalonike chapter 14 na maandĩko mangĩ maingĩ atĩ arĩa akuũ rĩ arĩa me muoyo rĩ matikahĩta arĩa makomete ona atĩa kwanja na hagĩkĩrwo kĩgũthũko ritho rĩrĩa rĩkamba kuona ũtheri nĩ rĩu rĩ nduma-inĩ rĩrĩa rĩtanĩtio na Jesu Kristo mwene ũtheri na mwene hinya tondũ onake arĩ wa mũmwe ambire kũhingĩrwo mbĩrĩra-inĩ ĩyo kũrĩa arĩa atheru nao mahingĩirwo nginya na ihinda rĩrĩ
Uguo maitho mao namo makamba kuona muthamaki uria ni muthamaki wa thamaki, uria ni munene wa nene, uria ni ukaru mutheru, uria ni riri. Ndurona kindu kiega ta gukua witigirite Ngai ari na rithe witu na wendete Ngai no tete Ngai na umiranitie koro na Ngai tondu niwe ukamba kuona riri na hinya wa Ngai, niwe ukamba kuona utiiku ucio na ukaru ucio, na niwe ukamba kuona utheri uyu. No ndinakiuga mugiku ni kurutana turarutana na hau mukinyite muno. Mwathani arogocwo tondu Ngai aturage humbite utheri ta nguo, na niguo mbirira ciothe ikahinguka. He mundu anjuritie kiuria gioturika akinjuria kana nginya cia mahiga ni ikahinguka. Ngimuria atiriri kaihiga na Ngai tari umunene teginya kana cia koroga ni ikahinguka. Hana ndathomithanagia uhoro ucio ukirituhira andu muno no agarara ni macu ona matire toro ni maraigua no ni mageire ani kana tuni akorogeire mo mwake Ngai ona no yakoroga no andu ni mathamaga. Ngai toro tuteithia ari na rithe witu ati tuire wihumbite utheri ta nguo, we niwe utamburukitie iguru ta kiandarua. Ni twanyitanira hau ari na rithe witu. Ngai witu murathime na mwike wega na ndimwendete na ni wega kuigua waigua ukoya ikinya. Tarikiririe kamuri ga gatatu nowe uria uigireire migamba iria yakireirwo nyumba ciake cia gorofa iguru ria mai. Tarike njokere ringi nowe uria uigireire migamba iria yakireirwo nyumba ciake cia gorofa iguru ria mai. Tarikiririe haha bi unyite riu nigetha ucoke Danieli-ini. Nowe uria utuaga matu ngari yake ya kumukua. Na ndamuritie atiriri huho ni ndu ruhuho ni ki uthamaki-ini wa Ngai. Karirikana Musa agitongorio ni itu ati uyu uri ona fatana ni kumagara ri oimagaraga na itu akaritua ngari yake ya kumukua itu. Uguo ndathiaga na PSV ici tuthiaga nacio ciina micibi mikuru na ngira kandu giko guku. Mwathani arogocwo uyu ni mutheru Ngai na niwe tuaga itu ngari yake ya kumukua. Riu gucia no ambiriria kuingira uhoro-ini wa Danieli na kuguulirio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nowe uria uthiaga agitwaragwo ni mathagu ma ruhuho riu ni watonya fiu ugaimeni. Bwana asifiwe sana. Nowe uria uthiaga agitwaragwo ni mathagu ma ruhuho. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu na Ngai witu ni muiguaga. Tareke tuthome kamuri kainya nigetha tunyitithanie. O uria ningi utumaga huho ituike arekio ake. Huho ri thiini wa thĩ ni ituikite arekio a Ngai. Ni mabururi maigana monohagwo ni huho. Ti daimono Saitani ndangihota kuhuthira kindu kia Ngai. Ahuthagira ruhuho. Ngai ahuthagira ruhuho. Saitani ndangihota kuhuthira ruhuho. Sorry niguo ngwendaga kuga. Hari indo Saitani atangihota gwatha guku muhuro wa riwa. Na Saitani kiria akoragwo atangeranitie nakio ni mundu nigetha akamucina na nigetha ndakanahe wiki. No indo iria Ngai arutaga wira nacio Saitani ndangihota gucihuthira ariu na rithe witu. Saitani ndangihota kuhuthira njata cia matu-ini. Niki muici ni maheni gikoragwo namo reke inde muhingure maitho. Na Saitani ndangihota kuhuthira ruhuho.
Rũhuho rũhũthagĩrwo nĩ araika Ngai, rũhũthagĩrwo nĩ igũrũ. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ingĩkora mũtumia wakwa agĩikarĩire ndingĩigua ũru ngoro. Ona ingĩkora mwana wakwa John agĩikarĩire ndingĩigua ũru ngoro, no ndĩrokora mũruti wa wĩra agĩikarĩire, ona no ndĩmũbute wĩra niĩ biũ. Angĩkorwo Ngai akora Saitani ikarĩire gĩtĩ gĩake nĩ kũharũrũkia harũrũkirio rĩ, niĩ ngũspare nĩkĩ na ndĩ ũthamaki wa Ngai? Siwezi nikakuspare nigetha ũnyite ũhoro wa ũthamaki ũyũ ũrĩa ũtariĩ. Ta thikĩrĩria, twaria maũndũ maigana haha. Aba ũthenge kamũra-inĩ ga kerĩ, nowe ũkururĩre tu na ũkorwo ũkĩririkana na ũgũkururĩra B atĩ we nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ ta kĩandarũa. Haya, tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ ũthikĩrĩrie nĩgetha ũkururĩre. Nowe ũrĩa ũigĩrĩire mĩgamba ĩrĩa yakĩrĩirwo nyũmba ciake cia ngoroba igũrũ rĩa maĩ ũcio, na nyũmba ciaku cia ngoroba rĩ, taririkana na ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ maandĩko moigĩte handũ ũĩ kana ũrĩ wathoma gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Ta njĩra kana nĩ harĩ maandĩko ta macio, kana nĩ ndĩreciria ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nowe ũrĩa ũtuaga matu ngari yake ya kũmũkua, atĩ atuaga kĩ? Ta kururĩra hau, na nĩngakũria, atuaga kĩ? Matu ngari yake ya kũmũkua. Kururĩra hau. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria, hangĩ ndĩrenda ũkururĩre na wĩkĩre ga-star haha mũico-inĩ na mũico-inĩ. Nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho, ũyũ nowe ũrĩa hatirĩ ũngĩ. Bwana asifiwe. Nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho. Haya, nĩ wakururĩra hau mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ta rĩngĩ tũingĩre kamũra-inĩ ga kana, tondũ mũndũ nĩ tũkũnyitithania. O ũrĩa ningĩ ũtũmaga huho ituĩke arekio ake. Huho haha rĩ, ciagwetwo maita maigana. Nĩ tuonete rũhuho na harĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli na kũguũrĩrio. Nĩ tuonete huho kũu. Mwathani arogocwo. Githĩrĩra nĩwe ũtũmaga ngwĩciria rĩu nĩ wanyitithania arĩa twambanĩrĩirie nao, na ũndũ ũcio nĩ ũragũtaũka wega. Nĩwe ũtũmaga huho ituĩke arekio ake. Ũguo Saitani ndangĩhota kũhũthĩra huho cia Ngai. Ngai nĩwe ũtũmaga rũhuho. Ona mabũrũri macio monekaga huho itahana huho hĩndĩ ĩyo rũrekagĩrĩrio, nĩ Ngai ũtũmaga rũrekererio. Mwathani arogocwo. Ũgakoraga mũndũ rũhuho rũroka ũguo aracokio na kũrĩa kumĩte. Na scientist marutaga ũgĩ. Ũraigua makĩheana no wĩcirie nĩo mombĩte thĩ. Maprofesa makĩina ũgĩ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twathoma kamũra-inĩ ga kana, o ũrĩa ningĩ ũtũmaga huho ituĩke arekio a. Ta thikĩrĩria B. Na mwaki ũrĩa ũhenũrũrũkaga onaguo agatũma ũtuĩke no atungati ake. Na haha nĩ haritũ, na nĩ njũĩ roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku, na roho wa Ngai nĩ atũrutaga na nĩ atũthomithagia atĩ mwaki ũrĩa ũhenũrũrũkaga onaguo agatũma ũtuĩke no atungati ake. Nĩ mwaki ũno ũrĩa wakorwo kwa ngoma,
Nũyũ gakorwo gĩtungatĩra Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa mamũremire. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Mũtikae kũnjirithia. Ũguo rĩ, nginya na mwaki ũrĩa ũgakorwo kwa ngoma rĩ, ũgakorwo gĩtungatĩra Ngai, tondũ nĩ waregire kũigua watho wa Ngai, nĩ Ngai ũkareka ũcinwo. Ũguo mwaki ũcio ũgakorwo ũkĩhingia uge wa Ngai. Saitani ndarĩ handũ arokĩra, ndarĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ona ũcio henũrũkaga mwaki, onaguo agatũma ũtuĩke no atungati. Kwanja ũretwo atĩa no atungati ake, no ndungata. Mwathani arogocwo. Hau takururĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũiguĩrĩre tha, na mũtikaragie mũno rĩrĩa mwĩ kanitha-inĩ, mũtigacokanagĩrie mũno ĩ, tondũ nĩ ta ndũrĩrĩ arĩa mahehanagĩrĩra kanitha-inĩ. We mũhunjia nĩ kũhunjia arahunjia, we ũrona kĩratũ kĩrĩa kĩa mũhunjia kĩhana atĩa? We nĩ mũndĩritũ. Tarora nguo ya mũtumia wa pastor. Mũtikahane andũ acio ĩ, mũtigathondeke ĩno nĩ wora ya kawaida ĩ, mwaragie mũno ĩ, tumĩrĩri-inĩ. Mwathani arogocwo. Na mũtikahane andũ arĩa marĩaga Big G kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mũtikaragie mũno ariũ na arĩa witũ, tondũ twĩ kĩgongona-inĩ. Na Kai hau ti Ngai wanjarĩria, nĩ gĩthirio ũroiga. No Kai ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Wahota kwaria ũte mũtambo ũriganĩrwo. O ta ũrĩa ũtangĩaria kanitha-inĩ. Na ũngĩona mũndũ ũraria kanitha-inĩ rĩ, kaingĩ na kaingĩ ikoragwo irĩ njukũ. We mũhunjia turĩtie maru. Kwanja kĩratũ gĩake kĩrokorwo gĩkĩinamu na gĩgatarũka karima na haha ndigi. Rĩu nĩ ũratũtwara mbere ya Ngai. Taime kĩratũ kĩa mũhunjia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no mũkorwo mwĩ hamwe na mũndũ ũcio. Arohĩtia nguo ya mũtumia wa mũtungatĩri ĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩbungũkĩte gaskati na gasipu na haha. Ũrĩa nake ndamenyanagia. Ekĩraga nguo cia nyororo cia raithi, nĩ woima reri-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ nowe ũrĩa ũtuaga matungari yake ya kũmũkua. Ũyũ Ngai nĩwe ũtuaga matungari yake ya kũmũkua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hey, nũyũ wĩkĩrĩte Ngai ũyũ? Mũndũ ũratua itu ngari yake ya kũmũkua. Mũndũ ũratua itu ngari yake ya kũmũkua. Nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho. Bwana asifiwe. Na nĩ waigua ehumbĩte ũtheri ta nguo ũyũ. Ona hĩndĩ ĩyo matu-inĩ ehumbĩte ũtheri ta nguo. Ona hĩndĩ ĩyo rũhuho-inĩ ehumbĩte ũtheri ta nguo. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tuonaga kanitha-inĩ nĩ kũrĩ andũ maingĩraga. Kwanja mũndũ ũyũ arokorwo nĩ agũra gakuo kerũ ga kuma Turkey. Na nĩ gakuo gaka kerũ gatũma ũcererwo nĩ kanitha. Ũkũingĩra wĩkare ndagĩka ithano wone andũ matirakuona wega, ume ningĩ ũthiĩ bata. Na kwanja nĩrĩa kiugo kĩrario rĩrĩa gũkirĩtwo na tũratũ twa mĩkanye.
ona Ngai nĩ ateithirie makanitha nĩ mekĩrire mĩgeka marĩa mahotete andũ othe makehũgũra ũgatũma presence ya Ngai ĩthame. Ona haha noguo no kwa tũtũratũ twa mĩkanya wĩkĩrĩte, no instead of kũgũra gakuo gatakĩrĩ we nĩ wĩkĩrire bundles, no nĩ ikorwo cikũrũgama ithenya-inĩ rĩa gakuo kau gatakĩ gũtinda ũkĩgia andũ ũhoro-inĩ. Mũndũ ũrĩa na gũtũ gwa kũigua nĩ aigue. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria na ũhoro nĩ warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Job. No tũtikũingĩra haha thĩinĩ wa Danieli 7, tũtikũingĩra rĩu ibuku-inĩ rĩa Job. Thĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo, ndĩkae gũkenyenyeka ona tene. Na nowe ũĩ harĩa irĩ. Hatirĩ mũndũ ũĩ harĩa irĩ. Ũyũ nĩ Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo, ndĩkae gũkenyenyeka ona tene. Bwana asifiwe. Inyuĩ wamenya nyũmba ya Ngai ĩngĩaga watho, andũ arĩa mamĩkararagia nĩ aingĩ. He mũini ũrĩa gwatĩrĩirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi nĩyo aingĩ ona mĩkararia. Arĩa meũĩte kuo ona arĩa maramĩkararia. Nĩkĩo tũmanona tũkarari tũkĩonekana thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa tũmaũndũ-inĩ tũkarari tũkĩonekana. No rĩu nĩwe ũgũkĩmenya wewe mwanya ũrĩkũ. Thĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo, ndĩkae gũkenyenyeka ona tene. Ũguo nĩ harĩ itina cia thĩ. Na itina ici cia thĩ rĩ, Ngai ũyũ rĩ, mwene ũtheri rĩ, mwene ũkaru rĩ, nowe ũĩ. Nowe ũĩ harĩa irĩ. O ta ũrĩa nowe ũĩ beacon ya mũgũnda waku harĩa irĩ. Ũrokora atumia makĩendete na magũrũ. Plot ndagũrĩte plot number 316 na beacon ya na matihĩtagia, atumia matihĩtagia beacon ta thuri. Ukona kĩhura no githĩ ndigũkwĩraga ĩ haha number 216. Tathi no na haha rĩ, tathi harĩ ũgathiĩ ũgakora no ũguo. Itugĩ icio rĩ ciĩkĩragwo kona cia mĩgũnda rĩ, no we ũmenyaga itugĩ cia mũgũnda waku harĩa ũkinyĩte, tiga andũ arĩa makĩiyaga mĩgũnda na arĩa mahatĩkaga mĩgũnda. Nĩ kũrĩ andũ mahatĩkaga mĩgũnda. Githĩ nduonagwo na plot-inĩ mũgeka plot nyitanĩte nĩ kũrĩ andũ mendete gũkĩria. Tarĩu harĩ ũmwe witũ ũrakire haha haitũ aratũkenirie mũno. Arĩa angĩ othe nĩ makĩrĩtie na biti 2 na nuthu, no we ndanakĩria. Agacokia rũgiri rwake na thĩinĩ. Tũroiga Ngai ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ wahota gũkora rũiyĩtwo kuma ũkũ biti 2. Oka thima hake nĩ haha niĩ ngwĩkĩra beacon harĩa yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ aingĩ marakua marĩ cia honoku tondũ matiramenya nĩ maire biti cia mĩgũnda kana cia plot. Ngai nĩ atũteithie mũno. Thĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo, ndĩkae gũkenyenyeka ona tene. Mwathani arogocwo. Wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene, wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo, maĩ mangĩgĩikara mathikĩte irĩma. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na ndĩretĩkĩtie gũkinya kamũnini ga 8, nĩ ngwendaga tũkinyie ga 9 ũguo tũrĩkĩrie hau, na Ngai atũteithie na ũhota gũgĩkinyia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wamĩhumbĩrire iria-inĩ rĩrĩa inene tarĩ itonyo, maĩ magĩgĩikara mathikĩte irĩma.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, koguo nĩwe mwene thĩ na nĩguo twĩtĩĩire nayo. Reke tũthome kamũrĩni ka mũgwanja. Ningĩ wa makũma makĩũra maĩ huho Ngai acikũma nĩ ithengaga, ona irĩma angĩcikũma ithengaga gũthenga. Ta thikĩrĩria, ngwa ciaku ciagamba makĩgwata o kũhahũka. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa ngwa na marurumĩ na heni na huho, icio ciĩkuo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Revelation, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Sefania, Sekaria. Nĩ tũgũthoma ũhoro wacio, na ndĩrakwĩrire harĩa twagweta tarĩu haha twathoma ũmũthĩ, twacokio ho tũtirithomaga, ũkaririkana nĩ tũrathomete wega. Ngakwĩra nĩ Thaburi 104 mũraini wa kweri nĩ twathomete, ona ũgĩthiĩ ũgakora nĩ ũhighlightĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ wa makũma makĩũra, ngwa ciaku ciagambaga makĩgwata o kũhahũka. Irĩma ikiumĩra cianda igĩgĩcoka na thĩ, magĩkinya o harĩa wamathondekeire maikarage. Reke tũrĩkie kamũrĩni ga kenda. Wamekĩrĩire mũhaka ũrĩa matangĩagarara, nĩguo matigacoke kũhumba thĩ rĩngĩ. Ndĩrona kwĩna mĩhaka ĩkĩrĩtwo nĩgetha andũ matigacoke kũhumba thĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũranyita atĩa na ũrataũkwo atĩa nĩ ũhoro ũyũ mwega wa Ngai? Mũtireke tũikare twĩ moko-inĩ ma Ngai mũtũũra muoyo, moko-inĩ ma Ngai mwene thĩ. Bwana asifiwe sana. Moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe. Moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũtacenjagia kana akagarũrũka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtooranĩrie. Githĩ tũtikĩrĩ hamwe mũthenya wa rũciũ thaa 9 nginya thinacara kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru? Githĩ tũgagĩkorwo hamwe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma 1:30 nginya thaa 3, na tũgũthiĩ ũguo ithuĩ nginya hĩndĩ ya Christmas? Niĩ nawe tũgakorwo ha? O haha. Na mathaa maitũ ma gũthaithana no marĩkũ? No macio. Bwana asifiwe. Hwaĩ-inĩ na rũciinĩ, githĩ ũraiguire nĩ kũroka roka? Githĩ tũtirathomire Thaburi nawe? Rũciinĩ, hwaĩ-inĩ tũrathomire, tũraigua atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna thayũ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno. Ndũkĩreke tũkinyie hau na tũtangĩcokio. Ndĩrona ta ndiũĩ wega na tũngĩcokio haha nĩ ibuku rĩa Danieli kinya 9 tũtingĩthoma, tũngĩthoma rĩu 10, tondũ hau nĩ twathoma na nĩ wakĩigua ũrĩa maandĩko marakiuga. Bwana asifiwe. Ũguo mũndũ ũroka kũnina thĩ nĩwe ũĩ harĩa itina cia thĩ, harĩa mĩakĩrĩire irĩ, harĩa akĩrĩire thĩ, harĩa itina ciayo irĩ, nĩwe ũĩ. Ũguo kũmĩng'aũrania nĩ raithi. Ta rĩu ũgĩtua gũthiĩ kũmomora nyũmba na nĩ ũĩ harĩa wĩkĩrĩte pira kũmĩgũithia nĩ raithi. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtiũĩ. Ithuĩ tũtingĩciria harĩa gĩtina gĩa thĩ kĩrĩ, tondũ wĩ haha wonaga harĩa nĩho mũico wa thĩ. Wathiĩ hau mũico wa thĩ ningĩ ũkora hau hangĩ nĩho mũico wa thĩ, ũgakora nĩ wakinya Jerusalemu. Wathiĩ hau hangĩ ũgakora nĩ wakinya mũico, ũgakora ningĩ nĩ wakinya Isiraeli. Wĩ hau ũrona nĩho mũico wa thĩ, ningĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ wakinya Amerika. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. No mweneo nĩ oĩ mũico harĩ we. No ithuĩ tũtiũĩ, na ndũkahenio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtiũĩ, na gũtirĩ maitho ma mũndũ wa thĩ moĩ harĩa mũico wa thĩ ũrĩ. Kana nĩ ũĩ? Niĩ ndiũĩ. Haya, wega waku nĩ ũtũiganĩte we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ harĩ ciothe.
nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke ũmaigane, ũtugi waku reke ũmaigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba citũ cia thimũ ciĩ hau 0721 237 982, iyo nĩ ya Reverend Rachel. 0720 44 34 64, iyo nĩ yakwa, kana 0722 475 44. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũngĩenda gũtũma indo ciaku cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, twĩna thimũ icio, twĩna paybill number, na maũndũ mothe makagacĩra nĩ tondũ wa Ngai, na tondũ wĩra witũ no ũrathiĩ na mbere, na wĩra witũ twambĩrĩria nĩ twambĩrĩirie nĩ tũkinyũkĩthĩtie ikinya rĩmwe, na ikinya rĩrĩ tũkinyĩte rĩrĩ ona thogora. Rĩu rĩngĩ tũrorete rĩrĩ ona thogora, tondũ kũrĩ na maũndũ me thĩiniĩ mũno tũrabatara gũkorwo tũhingĩtie, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mũtikĩrie na ũtukũ mwega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye, good day. Ngai amũrathime na mũhotanĩre. Thank you. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana,